Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩthundũra njĩra itiganĩte kũgerera ũthuthuria wa mĩmera na ũrĩmi mũkaru ũrĩa ũgũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehũnia kũigana. Kĩgomano-inĩ gĩa kerĩ kĩa rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera Karlo kĩgiĩ science na ũthundũri mwaka ũyũ, kĩrĩa gĩtirihirwo kaunti-inĩ ya Nairobi, anyiti itemi macokanĩrĩire kũheana mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ rĩrĩa bũrũri ũngĩhota kwĩrũgamĩrĩra. We need to pull the resources together from the government, from the non-governmental organizations, from the donor community, so that we can panel pit and be able to share the synergies of scaling and possibly look for opportunity of scaling collectively. Gũkũ laboratory-inĩ mathiĩ kũrĩa kũrĩ mũrĩmi nĩgetha mũrĩmi ahote kuona nĩkĩ gĩkagwo nĩ ũndũ wa institution ĩtagwo Karlo, nĩ ũndũ wa ũrĩmi ũrĩ wa ng'ombe, ũrĩ wa mĩmera, mbembe, sunflower, kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, na Karlo nĩ ĩrutĩire act like extension officers thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo arĩmi aitũ. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ inya kĩrehete hamwe ataaramu wa science, aturi a watho, honge kĩũmbe hamwe na arĩmi kuonania ũtaaramu wao ũthuthuria-inĩ wa technology, mwerekera-inĩ wa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehũnia. Reach the threshold of adequate research money that comes into the scientists. Still a problem. But now with what Karlo is coming up with, sellable, patent products, there shall be a lot more money coming into play. Mwaria thutha wonge mahinyĩrĩirie bata wa ũrĩmi wa kĩrĩu, ũhũthĩri wa macini, ũtaaramu wa kũhũthĩra indo cia kĩmerera, anyiti itemi makĩoria arĩmi gwĩkĩrĩra ũtaaramu-inĩ wa kĩrĩu ũrĩmi-inĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Nĩ twaria na youth arĩa moima gũkũ, na youth nĩ determined gũthiĩ into agriculture, tondũ at the moment andũ arĩa mareka agriculture na marĩmaga nĩ age ya kuma 50 years to 70 years kwambata na kũu igũrũ. Na tũngĩaga kũ-educate gũthomithia anake aitũ, airĩtu aitũ ũhoro wa ũrĩmi, in the next 20 years gũtigakorwo irio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki.